Wa mbere kuaga ari James Kangetheheho uria utoikaine kuria aturaga kana ni akuire kana ari umwe kuma mwaka wa 1996 riria oimagarire na ndaigana gucoka kana kumenyeka kuria athire. Arumirirwo ni Kamau Kimani uria wathire thutha wa kuhotwo gite kia ciothe mwaka wa 1997 na ndari oneka ona umuthi uyu. Twikaraga na guoya tondu riu ringi ndungimenya muthuri waku angicererwo oke ringi gwi gutuku no igwe guoya tondu ringi no age gucoka tondu nduramenya kuria marahijackirwo. Akiaria na mwandiki witu wa mohoro muikari wa itura riu Christopher Kariuki Muirore aratwira murio wa nyina uria woikaine ta Joseph Jega orire mwaka wa 1998. Ni turaigwa twina kieha na tukarigwo ni atha tungika na tungiteithika atia nigetha tumenye niki kiriaga andu aitu tondu no gukorwo ni hakiri na ugowiho kana hakorwo hena mashaitani meho kana he kanitha iraria andu aitu. Mutumia wake Jane Wagui atigirwo na ciana 6 na arauga ati kuma hindi iyo arotaga o muthenya akiona muthuri ucio wake agicoka. Wagui no umwe tu wa atumia aria matigirwo mari aiki gicagi-ini giki gia Kawendo. Athigwe cita yake ri ndacokire ngicoka njikara ta thikũ 3 ri niguo ndaririe cita yake ihara murimo niguo akimucaririe ta ndukũ 3 akiaga. Nirorire na kindigira mutumia ena ciana 6 nowe mutumia ni ngenaga niwe tondu ndaguthie gwika gutanga njira-ini aruta wĩra wa mũgũnda akanjokerera haha. Akiaria ari na kieha chifu wa itura riu Ernest Mburu manageria gucaria andu acio no matire mona ona umwe. Atariria ati itura riu nirikoretwo riri na mitino ginya ya ikuo. Kuna hii habari ya watu kupotea, mtu anatoka nyumbani, pengine asemekana ameenda kazini, ameelekea kazini, tunarudi kusikia mtu anja hakufika kazini, mambo kama hayo. Tukimtafuta mara nyingine tunakuta mtu hapatikani. Miaka iri tu mithiru Frederick Kinuthia nake oimagaririe guthie kwendia nguo thoko ya Kahaini no ndari acoka. Mutumia wake Beth wa Mbui na ciana ciake 4 maturaga na kieha. Tuko na wasiwasi juu what will happen next. Mtu anatoka akienda kasini, you are not sure of kama atarudi. Uria wirigite Kura ni David Gatimo uria uikaina na ritwa ringi ta Scooter oimire mucii mweri 23 wa gatano rucini agithie wira Thika na ndaigana gucoka. Acaritio borithi ciothe njera mochari mathibitari na ndari aroneka. Yaumire ore umaga agithie wira indu ta thinacara etigiti uguo na gituika ndanagikinya wira-ini na guku ndacokire. Ningeomba tu mahali ako arudi kwa sababu ninamtaka na pia watoto wake. Itura ria Kawendo riri hakuhi na Thika na ria othe morite moimite micii itiganite no iri ukuhi wa kilomita ta 3 tu. Riu ni maroria thirikari ebange uria ingimateithiriria.